tugacokia ngatho cia mwanya ni undu ogwo thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithui. Riri ni ikereka ritu ria keri niguo tuthie na mbere na gugutamburukiria mohoro maria tutigaririirie metha-ini itu. Otogwo wahu wa Kamau agikorwo akiuga riri ni ikereka ria keri niguo tuthie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Muthia governor wa county ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko nire ati muthenya wa gatatu kana wa gatano kiumia giki twerekeire ni agakorwo akianirira munini wake wa governor. Akiaria ari mwena wa Mombatha, Sonko niongereire na kuga ati ndegucenjia mitaratara ya utongoria wake kuri ugite no eguthie na mbere na kurutira muingi wira hamwe na gutigirira ungumania ni wahuka county-ini ino. Mwandiki wa mohoro wa Mbui wa Gakibe ni aratumenyithia ndeto ino makiria. Thutha wa murugamiriri munene wa githomo kaunti-ini ya Nairobi Janet Ouko kweyeheria wira-ini uyu, riu governor wa kaunti ino ni ugite ati gitumi kia Janet kuma ofici ni kiria kirerikana kura kwa mbeca iria ciari ihuthirwo guthomithia ciana mutaratara-ini wa basari iria ciorire na njira ya kiriga rungu rwa wathani wa Janet. Nimekubali resignation ya waziri mdogo wangu ambaye alijiuzulu Janet, na nimekubali hiyo resignation yake. Na tutangoja 31 kwa sababu nimekubali, hata leo nimeiaccept. Kwa sababu watu wengi wanatafuta kazi. Amekuwa rafiki yangu, amenifanyia kazi vizuri sana. Ni one of my best ministers. Lakini kawaida yangu mimi, leadership yangu sichanganyi kazi na urafiki. Sana sana corruption ama pesa umma ikipotea, urafiki yetu huwa inaishia hapo. Na hivi ndio mambo ambayo imefanyika mimi na waziri wangu mpendwa ambaye amejiuzulu. Nairobi City County imepoteza pesa basari mamilioni, pesa za maskini. Na kuna ushahidi. Sonko ni ugite uthuthuria ni ugwikika makiria na gutiri mundu ugutigirirwo ni guoko kwa watho kuona ati mbeca ici ciathire makambuni-ini na kuria augite ati ceki cia basari iria ciahetwo ciana kaunti-ini ino ciacokire gutarurangwo na kuima ciana ici uguni uyu. Tulipiana 357 million our first basari mbele ya umati ya wazazi, mbele ya media, na checks tukapeana ziende kwa mashule. Then the same officers in the docket ministry wakachukua checks zikarudi tena kwa ofisi. Badala check kwenda kwa jina ya shule, wakararua check, wakatoa another checkbook, wakaandika check kwa jina ya proxies wao na kwa jina ya private limited companies. Na pesa ikatolewa, watu wakagawanya, na hii ni pesa ya umma. Oho Sonko ni ugite ati ni agukorwo akianirira munini wake kiumia turorete muthi wa gatano. Handu-ini ha Gikuyu TV ria kwani wa Mbui wa Gakibe. Ni thengio mwandiki witu wa mohoro wa Mbui wa Gakibe ni undu wa riboti. Tugina mbere ati thutha wa raia athatu kuma bururi-ini wa China hamwe na Mukenya umwe guikio ngono muthenya wa ira thutha wa kunyitikana na miguongo ya njogu hamwe na indo ingi itari njikirire mukonde ni makinyirio igoti-ini ria Nairobi kuria megukorwo magikara rumande gwa kahinda ga thikũ 5. Ekwirwo aya aria niyo Zing Wei, Zhang Ji, Shang Li hamwe na David Maseno Oseko meguikara rumande niguo kuhe maabitha a borithi gutabanio thuthuria wa thitango ciao. Mwandiki wa mohoro wa Njiro wa Ngata na riboti iyo. Ekwirwo aya ana maraikirio ngono muthi wa ira thutha wa aria marigainie kumakunyanira ni undu wa muhera moru uria uraumaga nyumba-ini yao mwena wa Kilimani na kuria nyama mbuthu cirahithukirio. The police party was at paragraph 5 was triggered off by what they say was a complaint of the residents of Abadeas about a foul smell. Maabitha a borithi marekwira nyama ici irari cia ngui na ingi cia nyamũ cia gĩthaka na kuria uthuthuria uratwarithio na mbere mari na unyitaniri na maabitha a ugima wa mwiri. Your Honor, also several government agencies collected samples of the decomposed meat of various animals which you found from the apartment, and they are yet to do the tests and avail their reports about the same, Your Honor. Oho, raia aya mahingirwo gwa kahinda ga thikũ 5 riri uthuthuria ugutwarithio na mbere niguo kuruta uira muiganu wa kuonania kana aya ni mararutaga wira wa ugwimi wa nyamu cia gĩthaka. Indo iria cirahithukirio ni cia muigana wa ciringi milioni 3.3 ari nicio miguongo, ngothi cia ngari, migathi na bagiri ithondeketwo na miguongo gatagati ka ingi. Ekwirwo aya marahobanirio ni unyitaniri wa honge ngurani ta ruhonge rwa guthaitira nyamũ cia gĩthaka,
ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo ni rwo KEBS na ruhonge rwa magoti ni rwo KRA. Ngiribotera Gikuyu TV, riakwa ni Wanjiru Wangata. Arĩithi atatũ a mahiũ marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Gabatula kaunti-inĩ ya Meru na no thutha wa ngucanio kwĩyumĩria gatagatĩ ka arĩithia a mahiũ mwena wa Kulamawe kaunti-inĩ ya Isiolo hamwe na maabitha a ũgitĩri hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na mahiũ marĩa marerĩkana gũkorwo maiyĩtwo. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ mamenereirie maabitha borithi nĩ ũndũ wa gũtabania birigiceni ĩno makĩhũthĩra hinya mũkĩru kuria wa kahinda gaka mahiũ 95 marĩkĩtie gũkorwo makĩhithũkio. Watu wasiuane kwa njia dhulma, watu wasinyaganyane mali yao kwa njia sio halali. Mimi nasimamia pande ya raia. Senta ya Kulamawe ilivamiwa na wajambazi. Inasemekana hawa ni maafisa wa serikali wa GSU, but I doubt. Manake maafisa wa serikali wakiingia katika sehemu ambao si sehemu yao, inatakiwa wajulishe officers wale wako katika hiyo sehemu. Isiolo County has a police commandant, has a county commissioner. This sub-county has a deputy county commissioner, it has an OSPD. None of them was involved of any such visit. Ukirora riboti ĩngĩ haha ĩrĩ na kĩrĩgane atĩ kũrarĩ na gĩcanjama mwena wa Naivasha thutha wa famĩlĩ ĩmwe kũhoera mwana wao Ariũke ũrĩa wakuire ciumia 3 hĩtũku. Kũrerĩkana mwana ũcio wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe akuire kumana na mutino wa barabara kũrĩa nyina arekinyirie mũciĩ gwake na atungatĩri na gũcoka gũthikũria mwĩrĩ wa mwana ũcio na gũtabania igongona rĩa mahoya. Gũkĩrĩ ũguo amwe aikari kuma mwena ũcio nĩ mahũrire riboti kũrĩ maabitha a borithi arĩa marakorirwo magĩkinya mwena ũcio na kũrũgamia mĩhang'o ĩyo. Akipofuka nitaamini juu sikumuona kwa mochari, sikumuona akizikwa. Roho itosheke nikubali alienda. Kama ni mashetani metumwa ama ni nini? Nataka kumuombea ndio afufuke. Na sasa mtoto anaweza fufuka aje? Sasa kumsumbua sasa kutoka 26 mpaka leo. Nini naendelea? Mimi sina shida na maombi. Na hatuna shida na imani. Shida yetu ni tendo ambalo limefanyika. Kwamba walifukua mwili pasipokuwa na idhini ya kiserikali kufukua. Waho wakamau odini na wĩtĩkio wayo. Rĩu ngwĩciria nĩ marakĩonete mwana wao no akorwo akĩriũka. No ngwĩciria wĩtĩkio nĩ kũrĩo kũringana na ũrĩa maretĩkia. No kiu nĩ gĩko kĩrĩ na kĩriga mũno. Nĩguo. Na tũgagĩgũkũmithia na njĩra nene tondũ mũndũ kwĩte ndwagĩrĩirwo kũmũhoera atĩ ariũke tondũ nĩ wendi wa Ngai. No kũringana na wĩtĩkio wa andũ kana kũringana na ndini citiganĩte rĩ, rĩngĩ no makorwo makĩmũhoera na akorwo akĩriũka ithuĩ tũtiũĩ. Tiri ũndũ tũkuga. Nĩguo. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 kuma kaunti-inĩ ya Nyamira nĩarutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita gũkĩrĩkana atĩ atabanirie ngero ĩno kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ. Evans Makori ũrĩa nĩ mwonjoria mwena ũcio arakorirwo erutĩte muoyo nyũmba-inĩ yake gĩcagi-inĩ kĩa Omogonchoro gũkĩrĩkana matiganire na mũtumia wake gwa kahinda ka mĩeri 3 na gũcoka kũmũtigĩra ciana 2. Kijana alikuwa mzuri, hakuwa na siri kwa kijiji. He was woman minded and he was focused. Sipokuwa sijui nini, hata pombe sijawahi kuona akigusa, sijawahi. Wahu wakamau gwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa family citiganĩte nĩ maũndũ maingĩ na nĩ wega gwĩraga mũthuri na mũtumia nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ magaikaraga thĩ makaranĩria nĩ amu mĩario nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩguo na kumana na riboti ĩyo mwĩroreri twĩtĩkire twambe twĩkĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ken Maina atũmenyithie mamwe ma marĩa tũharĩrĩirie iharo-inĩ thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.